Arutwo matanyitwo gucokereria mathomo-ini mao kiumia turorete thukuru igitiruria mirango muthenya wa Jumatatu rutha rwa mbere mwaka uyu. Na niguo kuhotithia arutwo aria maumite micii itari na uhoti wa kimbeca gucokereria thukuru, wadi-ini ya Karau makumi ma arutwo ni mamukirite uteithio wa basari kumarihira bithi ciao mathukuru-ini. Iria turaheana basari turarikirie kuoya fomu na turandika ceki na riu nicio tukite kuheana. Na gavana witu ni araunchire ceki ni ciarika na kisironchi cia milioni 268 na ni araunchire na agitunengera agitwa to distribute kiria macukuru. Thukuru-ini wa muthingi wa AC Primary mwena wa Karau ni kumihango ya kurekereria ceki cia basari gutabanagirio aciari na arutwo magitugirio teithio uyu ni undu wa kumakinyira ihinda riria riagiriire. Riria mena ciana cina mawathe na aciari aria mena mawathe Karau ward tutingi complain tuhetwo basari na tugacokia ngatho kuri His Excellency na MCA witu tondu na ithuĩ tuli part and parcel ya aikari ya Nyandarua. Napenda kushukuru county government ya Nyandarua kwa kutupea hizi basaris, zitanisaidia sana kusoma. Nimebakisha mwaka moja. Mimi ni candidate sasa this year. Nimepata basari na imenisaidia pakubwa juu nimekuwa na shida, naenda home mara kadhaa juu school fees, lakini imenisaidia, imeniokolea at least term. MCA wa Karau Gitau wa Captain oigite akoretwo akirumirira mubango wa kuheana uteithio wa basari niguo gutigirira arutwo aria mabatarite uteithio uyu makiria ni makinyirwo niguo. Aciari marakena muno tondu ithuĩ turamakora micii-ini kwao netha mundu utekwota kugira ceki yake ya 5,000 ringi ndari na tigiti wa kugira tukamutwarira nginya haria agirire kuneo na ni marakena muno tondu ceki ni marona hindi ya yagiriire. Gitau oigite ona gutuika thirikari ya Nyandarua ni ongereire kigina kia basari uteithio uyu nduri urahota kugomania arutwo othe aria maubatarite, akiranira gutigirira igai ria kigina kia basari ward-ini iyo ni kiongererwo. Milioni 10 nicio turaheanire ward-ini ya Karau na nicio ciothe tuhete university, tukahe tertiary, tukahe day na boarding. Nikio rona gutari na thigithigi nyingi cia basari tondu twahota gucirumirira. Ihinda-ini riu Gitau ni eranire kunyitanira na thirikari ya county o hamwe na atongoria angi aria mathuritwo niguo gukinyiria ikari tabarira cia ukuria. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Nyambura wa Kiruba.